Nĩ mũtũrĩre wa gĩtangĩko wa kwaga irio cia andũ na mahiũ nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩrehete ng'aragu makĩria icigo-inĩ cia North Horr na Laisamis kaunti-inĩ ya Marsabit. Rũhonge rwa gũthaitĩra andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu bũrũri-inĩ nĩ rwambakĩte ũthuthuria wa ciana 11 iria ciĩrĩkanĩte gũtorio nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Marsabit, gũkũ makiri mangĩ marĩ ũgwati-inĩ o ũyũ gũkĩrĩkana ĩno nĩ imwe ya ng'aragu nene iria cianoneka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sana sana sehemu ya Ilaret juzi iliripotiwa kwamba kuna watoto kama 12 ambayo waliangamia, na kuna team saa hii iko huko wameenda kufanya uchunguzi. Makiri ma ng'ombe na mbũri nĩ cikuĩte nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na nyeki, aikari makiuga kĩrĩa kĩnini marareherwo nĩ andũ a wendi mwega mararĩanĩra na mahiũ mao. Mvugo umekuwa anakula tu na binadamu, hata kupatia hata chai unakunya naye kwa sababu ya njaa. Sio hata hii makaratasi hii maboksi unakatikatia na nakula tu kwa sababu njaa ndio inasumbua. Kiangazi imetupata, imemaliza mali yetu, tumekosa kitu ya kula, hata mali yamekosa kitu ya kula, na mpaka hata tunaenda tunakula sisi pamoja, tunakula chakula. Ile chakula sisi binadamu tunakula ndio ng'ombe inakula. Na tulipoteza katika Januari zaidi ya mbuzi 30,000 huko pande ya North Horr. Na kwa kaunti nzima tukihesabu hali ya mifugo ambayo wameangamia kwa ukame pamoja na ile mvua tulipata ambayo inaitwa out of season January ni zaidi ya 1224. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari cia matũra nĩ ciragerania na gũthaitĩra arĩa marĩ hatĩka-inĩ makĩria o ũndũ ũmwe na kũheana irio cia mahiũ. Kupitia washikadau wengi kama UNICEF, Wizara ya Afya katika kaunti hii kuna chakula ambayo wanapeana msaada katika watoto hao. From 2020 mvua ya Oktoba, Novemba, Disemba ndio mwisho, ndio wakati hatujawahi kupata mvua mpaka siku ya leo. Ona gĩcigo ta gĩa Saku kĩrĩa kaingĩ kĩamũkagĩra mbura onakĩo kĩũmagarĩtio nĩ riũa. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.